Mwena wa Gathigiriri Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo gavana Waiguru egwikinyitie gutwara tabarira cia uthii wa na mbere kuri muingi, ikundi cia atumia makiamukira hema, ite hamwe na miferethi ya utambia wa mai. Kuringana na gavana Waiguru, miferethi 350 niyo aheanite niguo kwaura aikari murigo munene wa gwetha mai, na miferethi ino ni guteithiriria utambia wa mai nginyagia micii-ini thiini wa tabarira ya mai ya Gathigiriri. Paipu icio waigua ni guteithia nyumba hakuhi ciena andu ngiri 3,000 people. Na location ile igukorwo ni Gathigiriri, location Mahiga-ini na Gathigiriri sublocation, na thoko nginya cukuru ria cie kou ni iguteithika. Ihinda-ini o riu Waiguru ni aheanite hema 8 na ite ngiri 1 kuri ikundi cia atumia iria marikombũrithanagia na makeyonera mbeca iri ta njira ya gukuria ikundi ici. Turiga kwaraniria nake ngimuria horo wa tent, kenjera mweshimu wa horera muthenya wa Monday ndi Gathigiriri nigetha ndehe tent ciaku na ite na vaifo, na muthenya wa mothe gavana ni ahingia kiriko giake ni ahurirwa ruhi rwega. Ni wa bondi no ite ya Gathigiriri twina max nyingi muno ciaku gavana, tukawezesha ni kundi nyingi muno, ubete nguku, mikondopia, nyanya nyingi kitio horo wa ma tugacoka thiini wa Gathigiriri ni mwe ya wondi iria obingurite SACCOS iria obingurite thiini wa kaunti ya Kirinyaga ito etago mwerekeo SACCO. Na kuo mwena wa Nyagati arimi a thamaki mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kwamukira maratathi 33 ma kurithia thamaki. Waiguru akiuga urimi wa thamaki ni uthondekete mieke mingi ya mawira. Kiganda kiretwo ya fish processing niguo ayagiria magukorwo magikuria thamaki magacirehe hau kiaga iga processwo ikapakwo, aria maragura kuma Nairobi kana kuria kungi makona kuria magikorwo centralized aggregation center ya thamaki, na ningi nigukorwo ginya na thoko uria irugagwo, aria marenda kuruga mendie iduge makarugirwo hau na makendia. Ni ndeto ikenereirwo ni arimi aya makiuga kugerera uteithio uria mamukirite kuma kuri thirikari ya kaunti ni mahotete gwikuria urimi-ini uyu wa thamaki. Tena twa producer gatani 10 no riu tukinyete nginya tani 70. Tugacokia ngatho ni undu ni turayandika mawira na tukahota nginya kuria thamaki. Thamaki nicio irio iria gute ndagitari angikwira ntukarie. Tugacokia ngatho muno tondu nginya ni turahota ku provide nutritional value. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tunasikiza Shin City, tuna feel free, take a video.